arĩkia university rĩ nĩonire mĩaka mĩingĩ mũno koguo nĩatanyĩte ndoima rĩ koka nyonete wĩra fulani nyonete wĩra na ndeng'ere njenjie ũtũũro witũ na wakwa. Number 2 thĩinĩ wa society nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga comparison. Mwana ũngĩ nĩarelate na mũndũ mathomaga nake na ĩyo nĩyo ĩninĩte ciana na nĩyo ĩninaga age kana rika na nĩkĩo andũ mateithĩkaga thĩinĩ wa rika rĩmwe. Ũngĩtigwo nĩ rika rĩaku nĩ ũteaga raini na nĩkĩo wonaga mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno mĩaka ta igana rĩmwe rĩ arĩagwo nĩ loneliness tondũ ndarĩ na andũ gũikara nao marĩ aikara na andũ a mĩaka 40 50 rĩ onaga tarĩ ciana rĩikara nacio thĩ. Mũndũ akenaga rĩrĩa aikara na rika rĩake. Tunaelewana? Tondũ nĩ nginya tene andũ matiagimaraga kiundutho magimaraga na rika. Ũguo na maica makoragwo mũndũ akĩenda gũtwara na rika. Rĩu nĩ tũraikara kizazi kĩu tũraiga gĩa knowledge. Mwathoma na mũndũ secondary we warĩkia university no university tondũ kwa kwari kwega rĩ arĩ na kambuni ko mũkĩrĩkia university mũgĩgraduate rĩ ona mũndũ ũcio ena maũndũ manene make. We ũreretwo na thĩna nginya university ũrathiĩ acie barua wĩrĩhĩre. Andũ acio nĩo maiyũrĩte barabara. Andũ acio nĩo tũrarĩria thaa ici kũmera atĩrĩrĩ maica maku mandũkama compare na ma mũndũ ũngĩ tondũ ona ihenya mũndũ ateng'era arikagia raini yake na maica matihana ihenya rĩrĩa gũteng'era na ũrĩa warĩ mbere no acoke thutha. So ruo rũu nĩruo mena ruo. Nĩ ndatanyĩte ndarĩkia thukuru rĩ nĩ ngathiĩ ndeithie family nĩ ngateithia maica makwa. Desperation nĩyo yendaga gũthikĩrĩrio tu. Ndarabatara kũheo wĩra ũndũ wa mbere arabatara gũthikĩrĩrio na mũndũ ũrĩa mũnene matini nĩwe ũkinyagĩra ũrĩa mũnini. Tugaga nginya hĩndĩ kambuni ũgetha kambuni ya kwĩthiĩ na mbere nĩwe ũharũrũke ũmenye mĩigua mũkiugaga ground ũgĩra kambuni ya kwĩthiĩ na mbere mũtongoria ndaikaraga kũrĩa nĩethaga mechanism ya gũikũrũka amenye mũndũ ũrĩa ũhataga rĩ nĩkĩ kĩmũgiaga tondũ mũndũ ũcio wakũhata no ũkorwo wĩna ũteithio waku mũnene mũno. Koguo nĩgetha kũgĩa na kũhona no nginya kũgĩa na andũ kũharũrũka. Gũtuĩka mũndũ mwarĩ mũtongu mũno na hĩndĩ ĩmwe nĩagũrire ngari na makĩingĩria gate na andũ ake manager ngari ĩyo kĩra kũgetwo gate yarĩ ndaihu. Yarĩ horo wa kuga andũ aitũ no nginya tũikũrũke gwĩ nĩcikũhona. Mũndũ ũcio mani akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩna hĩndĩ ĩrĩa mũngĩka ngari ũingĩre haha mamwĩrire ehera ndũramenya ũrĩa ũroiga mathũkirie gate no ĩtaina akĩmera atĩ mũtigathũkie yothe ndĩna ũndũ ingiuga kĩmera nĩ ũratũgia oigire handũ ha mwambũre gate yothe rĩ huhũrai ngari magũrũ ĩgũcoka thĩ ĩingĩre wona yaingĩra rĩ rĩu mũcoke mwake gate wega ngari ĩingĩre handũ ha mũthũkie gate kana mũingĩrie ngari mũthũkie. Rĩu ndawa ĩrĩa tũngĩamba gwĩka ya mbere yo ndarĩ nĩ kuga ndĩrĩ ũhoro wa gũthikĩrĩria ya kerĩ kũharũrũka. Tũrathiĩ wega mũno twĩna Reverend Kenyatta tũkĩaria kĩhonia ithuĩ twĩta akristiano ithuĩ tũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai ithuĩ tũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa o mũthenya tũkathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya o mũthenya tũkaria cia Ngai o mũthenya tũkaranĩria na Ngai. Nĩ atĩa tũngĩhonia bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũtiroima na bũrũri ũyũ tũgũikara nginya rĩrĩa Ngai witũ akenda. Ũguo na ithuĩ akristiano tũrabatara kũrũgama ithenya rĩrĩa rĩritũ na kwaria ciugo iria ci cia bata mũtũrĩre-inĩ witũ. Na nĩkĩo Reverend Kenyatta rigatĩrĩ tũrabatara ithuĩ twĩtĩkĩre andũ ciana citũ amatini wa Janet mathikĩrĩrio generation ĩno ĩkuo ĩthikĩrĩrio na wa mababa maitũ metĩkĩre gũtũthikĩrĩria arĩa me mbere witũ. Ndoe tũthiĩ bureki tũcokererie tũmenye atĩrĩrĩ nake mũtongoria abatie kũrũgama ithenya rĩrĩkũ. Batanye no ngombata Oiga jikoro ke no ngodie Mikere
kararie mahoya marĩa